Ngurumo-ini cia itura ria Kiri-ini mwena wa Othaya, tucemanirie na arimi marĩ mĩhang'o-inĩ ya urimi. Na kuona mbura nĩ iregeire igũrũ, makehangia na gũitĩrĩria mĩmera yao maĩ narĩ kũhonokia kĩmera. Teresa Wangeci akauga atĩ makoretwo magĩitĩrĩria irio ciao maĩ marĩa matahaga na ndoo, ũndũ arauga nĩ ũmanogagia. Tunogaga mũno hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩara, tondũ tutahaga maĩ rũĩ tugacoka tugoka tugaitĩrĩria. Nĩ tũrĩmaga mboga, mbembe, ona mĩeũ ta ĩrĩa ta rĩu mũndũ abatara gatũma, mũndũ arathiĩ agataha maĩ, ũgathiĩ ũkenja gatũma ũgacoka ũgaitĩrĩria maĩ. No mĩgũnda mĩnini kuma hau twacemania na gĩkundi kĩa andũ makĩnyitithania kamacini. Ĩno nĩ Mbombo ĩrĩa Peter Wokabi ethondekeire agĩtũmĩra injini ya nduthi. Akauga atĩ kũgiĩka akĩgeria gũitĩrĩria mũgũnda maĩ nĩguo watũmire agĩe na rĩciria rĩrĩ. Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ngereire ma gũkorwo rĩngĩ nĩ ndĩ na bata wa gũkorwo ngĩhũthĩra maĩ, na hihi nĩ ndĩrenda kũrĩma na ndirĩ na maĩ, ngĩona hihi gwetagĩrĩra mbura rĩ hatirĩ na kĩrĩa tondũ nĩ harĩ na ihinda inene ndĩrate. Ũguo ngĩona wega rĩ nĩ ndĩcirie ũhoro wa gũthondeka mbombo nĩgetha hotage kũhũthĩra maĩ ihinda rĩothe rĩrĩa ndĩrenda. Thutha wa mageria maigana ũna, mbombo ĩyo yahota gũtwara maĩ, na Wokabi atarĩria ũrĩa makoretwo makĩmĩtũmĩra gũitĩrĩria mĩgũnda yao maĩ na gĩkundi kĩa arata ake. Oho, athiĩ na mbere kuga koretwo wĩ ũndũ mũhũthũ kuona waagi wa mbeca nĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria kĩroto gĩake. No akauga atĩ ndakoretwo agĩkua ngoro, ena kĩroto gĩa kũgacĩria mbombo ĩno na gũthondeka nyingĩ ũndũ angĩciendia. Ũyũ ti thĩna ũngĩtũma atĩ ndigithĩrie kana nduĩke nĩ ngũkua ngoro, nĩ tondũ ndaneka maũndũ mangĩ na ngabauru kũhĩtũkĩra mathĩna macio. Ũguo thutha wa kuona mathĩna macio rĩ nĩ njokaga kuona umithio. Rĩrĩa twanyitanire nake nĩ twambĩrĩirie gũthondeka mbombo cirĩ cia moko, na tũgathiĩ tũgekĩrĩra andũ, na tũgĩthiĩ tũkinyũkĩtie nginya tũgĩkinya rĩu haha agũthondeka mbombo ĩngĩhũthĩra macini o icio cia moko, kamodifaywo, ĩkaigĩrĩrwo injini ta ĩno ya kibikibi na ĩgatuĩka ya kũhũra maĩ. Akera mbeũ njĩthĩ matikae kwĩira kuona we ndathomeire wĩra ũcio na akinyire kĩrathi gĩa kana tu. Akauga wĩra wĩ harĩa mũndũ arĩ, angĩgeria nĩ kuona mĩeke ĩyo. Injini ta ĩno kana macini ta ĩno rĩ kana kibikibi ta ĩrĩa irahũthĩka kĩrĩa barabara rĩ to cia barabara ona nginya kũingĩrio kĩrĩa yani kũruta wĩra wa ũrĩmi nĩ ikũruta, na njuge atĩ nĩ mũndũ mwĩthĩ gũkorwo yani akĩrutaniria kana ũhoro wa gwĩciria kana ũhoro wa gũka tũnyitane nake nĩgetha tũhote kuonganĩrĩra meciria na nĩgetha kĩoneki gĩkĩ ndĩnakĩo rĩ hote gũgĩtwarithia na mbere. Matanya mao nĩ atĩ macini ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩhũthia ũrĩmi wao na ũrĩmi wa aikari a itũra, na makehoka atĩ nĩ mekũhota gũthondeka macini ũndũ mangĩhota gũciendia nĩgetha makorwo makĩongerera ona kĩrĩa maikagia mũhuko. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Othaya kaunti-ini ya Nyeri, njĩtagwo Martin Monene.